Ithomo rĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Isaia 6:1-8. Mwaka o ũrĩa mũthamaki Uzia aakuire, nĩguo ndonire Mwathani aikarĩire gĩtĩ kĩa ũthamaki kĩigĩtwo igũrũ kũndũ gũtũũgĩru, nacio nguo ciake ikaiyũra hekarũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ciaraihĩte. Nake igũrũ rĩake hakarũgama aserafi, o serafi ũmwe akagĩa mathagu matandatũ, merĩ mamo akehumba ũthiũ namo, na mangĩ merĩ akehumba magũrũ namo, na mangĩ merĩ akombũka namo. Nao o ũmwe akanĩrĩra akera ũrĩa ũngĩ atĩrĩ, Mwathani mũnene wa ita nĩwe mũtheru, nĩwe mũtheru, ĩĩ ti-itherũ nĩwe mũtheru. Thĩ yothe ĩiyũrĩtwo nĩ riri wake. Nacio itina cia hingĩro cia mĩromo ikĩenyenya nĩ ũndũ wa mũgambo wa ũcio wanagĩrĩra, nayo nyũmba ĩkĩiyũra ndogo. Niĩ na niĩ ngĩkiuga atĩrĩ, Hĩ, kaĩ ndĩ na haaro-ĩ! Nĩ ũndũ ndirĩ ho rĩu, nĩ gũkorũo ndĩ mũndũ wĩ mĩromo ĩtarĩ mĩtheru, o na ningĩ ndũũraga thĩinĩ wa andũ matarĩ mĩromo mĩtheru, amu maitho makwa nĩmonete Mũthamaki, o we Mwathani Mũnene wa ita. Hĩndĩ ĩyo serafi ũmwe akĩũmbũka agĩũka harĩ niĩ, anyitĩte ikara rĩa mwaki na guoko, arĩrutĩte kĩgongona-inĩ na mĩhato. Akĩĩhutia kanua narĩo, akiuga ũũ, Rĩrĩ nĩ rĩa kũhutia mĩromo, naguo ũũru waku nĩweherio, o namo mehia maku nĩmahoroherio. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo wa Mwathani ũkiuga atĩrĩ, Nũũ ngũrekia? Ningĩ nũũ ũgũtũthiĩra? Hĩndĩ ĩyo ngĩkiuga atĩrĩ, Niĩ ũyũ haha, ta ndekia arĩ niĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Nĩ hĩndĩ Mwathani agwatĩte gũthamaka, nĩ ũnene ehumbĩte. Nĩ hĩndĩ Mwathani agwatĩte gũthamaka, nĩ ũnene ehumbĩte. Nĩ hĩndĩ agwatĩte gũthamaka ehumbĩte ũnene, ehumbĩte hinya akawĩoha ta ndoho. Thĩ ĩgakĩrũmio ũndũ ĩtangĩenyenyeka. Icokia, Nĩ hĩndĩ Mwathani agwatĩte gũthamaka, nĩ ũnene ehumbĩte. Gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene gĩtũire gĩ kĩrũmu, wee ũtũire o ho gwata mĩndĩ na mĩndĩ. Icokia, Nĩ hĩndĩ Mwathani agwatĩte gũthamaka, nĩ ũnene ehumbĩte. Maũira maku Mwathani nĩ mehokeku mũno, ũtheru ũgũtũũra wagĩrĩire nyũmba yaku matukũ matarĩ mũthia. Icokia, Nĩ hĩndĩ Mwathani agwatĩte gũthamaka, nĩ ũnene ehumbĩte. Rwĩmbo rwa Injiri. Ũrĩa ũtũire amenyagĩrĩra ũhoro ũrĩa Kristo aathanĩte, thĩinĩ wake kwenda Ngai nĩ gũkinyanĩire kũna. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 10:24-33. Hĩndĩ ĩyo Yesu nĩ eerire atũmwo ake atĩrĩ, Gũtirĩ mũrutwo mũnene kũrĩ mũrutani wake, o na gũtirĩ ngombo nene kũrĩ mũmĩathi. Kwoguo, mũrutwo nĩ agĩrĩirwo nĩ kũiganĩra angĩhaana ta mũrutani wake, nayo ngombo ta mũmĩathi. Angĩkorwo andũ nĩmetĩte mũnene wa mũciĩ Beelizebuli, githĩ andũ acio angĩ a mũciĩ matigetagwo marĩĩtwa mooru gũkĩra rĩu? Kwoguo mũtikae gwĩtigĩra andũ, nĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ mũhumbĩre ũtakoimbũrio, kana ũndũ mũhithe ũtakamenyeka. Ũrĩa ngũmwĩrĩra nduma-inĩ, ugĩrei ũtheri-inĩ, na maũndũ marĩa mwaigua na mĩheehũ, maanĩrĩrei mũhaicĩte nyũmba igũrũ. Tigai gwĩtigĩra arĩa moragaga mwĩrĩ, no matingĩhota kũũraga muoyo. Mwĩtigĩrei ũrĩa ũngĩhota kũniina mwĩrĩ na muoyo acikie icua-inĩ. Githĩ tũnyoni twĩrĩ tũtiendagio thendi ĩmwe? No gũtirĩ kanyoni o na kamwe kangĩgwa thĩ Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ atetĩkĩrĩte. Ningĩ o na njuĩrĩ cianyu cia mũtwe nĩ ndare. Tondũ ũcio tigai gwĩtigĩra. Inyuĩ mũrĩ a goro gũkĩra tũnyoni tũingĩ. Mũndũ angiumbũra mbere ya andũ oige atĩ nĩ wakwa, na niĩ nĩngamumbũra mbere ya Awa ũrĩa ũrĩ igũrũ, njuge atĩ nĩ wakwa. No mũndũ angĩngaana mbere ya andũ, na niĩ nĩngamũkaana mbere ya Awa ũrĩa ũrĩ igũrũ. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Mũnabii Isaia nĩagegearire ona ũtheru ũrĩa ũrĩ mbere ya Ngai, na o hau akĩnyitwo nĩ guoya, akiuga ndagĩrĩire mbere ya Ngai. Na nĩethire njĩra ya kuuma mbere ya Ngai. No Ngai nĩamũtheririe na ikara rĩa mwaki, agĩtheria ngoro na mĩromo yake, nĩguo aheane ndũmĩrĩri ya Ngai. Hihi waneyona ta ũtagĩrĩire mbere ya Ngai nĩ ũndũ wa mehia maku, na ũkeyona ta ũtangĩhota gũkinyanĩria rĩtana rĩrĩa Yesu agwĩtĩte narĩo? Ririkana atĩ Ngai nĩwe ũtũtheragia na wega wake, nĩ Ngai ũtũthengagĩria mahĩtia maitũ na agatuohera mehia maitũ. Na no Ngai ũtwĩtĩte thĩinĩ wa Yesu Kristo nĩguo tũmumbũrage, na nĩgetha nake agatumbũra aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo.